studio cia kuga nĩ wakenio nĩ mũinĩre ũcio wega mũno na nderwo nginya mheshimiwa Gathogo mũmbunge wa Riũa tene nĩaranjĩra andũ acio nĩ mamũkenia mũno. Kĩu nĩ kĩgoco kĩega mũno. Thengiũ mheshimiwa. Haya, nake mũndũ gwĩtwo Evangelist nĩ ndona nĩ wacokia message yaku na iga nĩ wakena mũno. Asanteni sana nĩ ũndũ wa nginya ndũmĩrĩri iria mũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ mũthenya wa kana, mũthenya wa Aramithi, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthomithia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ. Nĩ tũkũrora ũhoro wa mĩikarĩre witũ na mĩrĩre na kĩrĩa tũrarĩa na ũrĩa irio cituaga mĩrĩ itũ ũrĩa tũhana kana kĩrĩa ũrĩaga nĩguo we ũhana. Macio mothe nĩmo tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo na kĩũria kana woni no ũtũme kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthinji kana namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩ? Mĩrĩre mĩega na twĩna Margaret Nyaga. Mrs. Margaret Nyaga nĩ mũtaaramu wĩgiĩ maũndũ megiĩ mĩrĩre. Kiumia gĩũkĩte kana ciumia igĩrĩ thiru nĩokire agĩtwĩra wona hĩndĩ ĩrĩa ngacoka nĩngamwĩra kana nĩmũthiĩte na mbere kũrĩa ikwa na indo iria twĩrire tũrĩe. Nĩtũkũmwĩra kana nĩtwarĩire. Niĩ nĩndĩaga ikwa. Mrs. Nyaga, nĩndarĩire ikwa na ndigwĩte gathĩna. Thank you, Mr. Njoroge. Yes, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Karibu sana. Ũhoro wa kũrĩa Kĩrĩnyaga? Kĩrĩnyaga nĩ kwega. And thanks to Inooro TV. Andũ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ. Ona andũ aingĩ mataramenyaga marahĩtũkagĩra obici yakwa ũguo matiramenyaga ĩkaga atĩa. Today nĩ mageraga makĩngeithagia makĩnjũragia nĩkĩ gũthiaga na mbere kũu. Yes. Twĩrĩgaine tene. Twĩrĩgaine gatene. Igĩrĩ nĩ nyingĩ we. Igĩrĩ thiru. Kũhanĩte atĩa rĩu? Wanjĩra nĩ mokĩte. Andũ nĩ mokĩte na no ndĩramahe macauri. Waturia hĩndĩ ĩrĩa ũngĩ ũgoka nĩ ũgathomithia waturia 8 cardinal rules kana waturia ciĩtagwo atĩa? 8 laws of health. Mawatho manana ma mĩrĩre marĩa tũhetwo nĩ kĩrĩkanĩro. Tondũ ngoka andũ aingĩ nĩ Akristiano na nĩ makĩrũmagĩrĩra kĩrĩkanĩro. Tũkwenda tũmathiĩ na ihenya na ihenya nĩgetha ũcoke tũthomithie kĩrĩa twagĩrĩire kũrĩa kĩ matunda na indo icio. Nĩ ũndũ wa mathaa. Mawatho macio manana ma ũgima mwega wa mwĩrĩ ke ngũhe ngerekano ya ngari yaku. Rungu rwa ngari yaku steering he karatathi ke hau gagũkũririkanagia ngari ĩyo nĩ ĩrabatara gũthiĩ service. Na ũroraga tondũ manufacturer oigĩte yathiĩ kilomita cigana ũna ĩthiĩ service. Ũguo nake manufacturer wa macini ĩyo ya mwĩrĩ waku rĩ ena rules iria ekĩrĩte cia gũteithia mwĩrĩ ũyũ. Rule number 1 tũmĩtaga godly trust, kwĩhoka Ngai. Ĩyo nĩ ndarĩrĩirie mũthenya ũrĩa ndarĩ gũkũ. Isaia 26:3. Rule number 2, open air, rĩera rĩrĩ tũgucagia. Nĩ very very important kũgĩa na rĩera rĩega. Ũngĩkoma nyũmba ĩna rũkũngũ ũgũkĩra wĩna homa. Wakoma nyũmba ĩna maĩ ũkĩra wĩna pneumonia. So rĩera tũemphasizaga mũno bedroom yaku. Tondũ hau nĩho spendaga mathaa marĩa maingĩ wĩ toro. Rumu ĩyo nĩ ĩrabatara kũigwa na condition atĩ kwĩna proper circulation of air. Na tondũ ũtukũ rĩera rĩkoragwo inini, nĩ ũndũ tũkoragwo tũkĩgucanĩria rĩera na mĩmera. Ũtukũ ũhuhagia atĩa Mr. Njoroge wĩ toro? Ũkahuhia na hinya nginya ũgathamia kanua. Na nĩkĩ hihi by the way? You are gasping for oxygen, tondũ oxygen nĩ limited, mĩtĩ ĩragucia oxygen ũtukũ, nawe nĩ ũrabatara oxygen. Na koguo that room nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩna ventilation njega, rĩera rĩega, nĩgetha ona digestion ĩhote gũ take place tondũ irio itithĩagwa oxygen ĩtarĩ kuo. Yes. Haya, ũcio nĩ watho wa kerĩ, rĩera rĩega. Watho twaiga gwĩtĩka kwĩhoka Ngai. Kwĩhoka Ngai. Twathiĩ rĩera rĩega. Rĩera rĩega. Ndagĩtarĩ wa gatatũ, watho wa gatatũ tũmwĩtaga daily exercise. Gwĩka mazoezi o mũthenya o mũthenya. 30 minutes. No ĩyo nĩ ndarĩrĩirie mũthenya ũcio ũngĩ na ngiuga ũrĩa ĩteithagia thĩinĩ wa andũ a diabetes. Aya, rule number 4, sunshine. Riũa. Riũa nĩ ndawa ya mwĩrĩ ũyũ. Na makĩria kariũa ga kuma riũa rĩaraga nginya thaa 3 na kuma thaa 10 nginya riũa rĩthũe. Riũa rĩkaga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩahutia ngothi yaku ya mwĩrĩ, beneath this skin he macini ya magegania mũno Ngai ekĩrĩte. Atĩ riũa rĩahutia ũguo macini ĩkaruruma. Yaruruma yanjagia gũthĩa maguta marĩa me thĩinĩ wa mwĩrĩ. Maguta macio magathĩo, magacenjio, magatuĩka vitamin D. Vitamin D ĩrĩa thakame ĩgoka ĩgakua ĩgatwarĩra Kĩrĩnyaga tũciĩtaga ngunyo, ndiũ mũciĩtaga atĩa? Ndwara. Ndwara. Nĩguo ngunyo. Tũciĩtaga ngunyo Kĩrĩnyaga. Ĩgatwarĩra magego na ĩgatwarĩra mahĩndĩ. Na nĩkĩo na atumia matwara ciana clinic meragwo nĩ ndagĩtarĩ ruta mwana nguo mũigĩrĩre ciero-inĩ ũmũkomie ciero-inĩ akomete na nda nĩgetha eke atĩa ahutio nĩ kariũa mũgongo. Nĩ ũndũ mahinda marĩa mũgongo wahutio wega nĩ kariũa, vitamin D nĩ ĩkoragwo ĩ very effective. Watho ũcio ũngĩ wa gatano Tũwĩtaga proper rest, kĩhurũko. Nĩkĩ kĩhurũko? Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 104 mũhari wa kuma 19 nginya 23, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, nyamũ cia mũtitũ ciũkagĩre riũa nduma yaingĩra ithiĩ igacarie gĩa kũrĩa. Nekoiga mĩrũthi hĩndĩ ĩyo yokĩra ĩhoyaga Ngai tũhe mũthĩ irio citũ cia gũtũigana. Riũa rĩaratha ikerwo mũthiĩ toro, nake mũndũ akerwo atĩa? Nduma yaingĩra ũthiĩ toro, mũthenya ũkĩre ũthiĩ ũgacarie gĩa kũrĩa. Ũguo ngĩkaigua mũndũ nĩ mũrĩa nĩ mũrũthi ũtukũ nĩ kũng'athia ng'athĩtie, acemania na mũrũthi ithaa rĩrĩa mũrũthi ũhoire tũhe cia gwĩka atĩa? Cia kũigana. Gatagatĩ ka indo iria ciothe Ngai ombĩte, ta menya Njoroge mũndũ nowe, Mr. Njoroge mũndũ nowe mũremi mũno. Ndũngĩcemania na hiti thaa 2 ĩgĩka atĩa mũthenya? Yerirwo riũa rĩaratha toro, ũguo riũa rĩkĩratha ũguo nyamũ ciothe gĩthaka igakoma, gũgĩtuka ikoimĩra. Nĩkĩ Ngai aratũhe ũhoro wa gũkoma? Nĩ tondũ ũtukũ rĩrĩa tũkomete nĩrĩo Ngai aikũrũkaga gwĩka genetic repair thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Repair Ngai amĩkaga na njĩra ĩrĩkũ? Ahũthagĩra hormone thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩtagwo growth hormone. Hormone ĩno yũkagĩra thaa cigana? Yũkagĩra thaa 4 ĩkarĩkia wĩra thaa 6. Ũguo angĩkorwo ũkomaga thaa 7 we ndũcemanagia na mũmbi waku, we ndwĩkagwo repair. Okay? Nĩ ũndũ tugaga nĩ kaba ũkome ithaa rĩmwe mbere ya thaa 6 gũkĩra gũkoma mathaa 3 after thaa 6. Okay? Angĩ nĩ atwĩ toro ũtukũ nĩrĩo white blood cells thigari cia mwĩrĩ iceraga thĩinĩ wa mwĩrĩ o handũ hena ngaĩ mwĩrĩ ikĩũragaga cancer cells. No ririkane mwĩrĩ waku na wakwa ũthondekaga cancer cells on daily basis. Koguo twakoma wega ũtukũ nĩkĩo twĩragwo minimum ũkomete mathaa manini mũno 8 hours. Aya, watho ũcio ũngĩ nĩ tũwĩtaga namba 6, lots of water, maĩ maingĩ. Nĩ ndaririe ũhoro wa maĩ mũthenya ũrĩa ndarĩ haha, no nĩ ngwenda kuongerera kaũndũ kanini ka maĩ. Njuge atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku 70% nĩ maĩ, na koguo rĩrĩa wagĩte kũnyua maĩ na mũtaratara ũrĩa ndaririe, maĩ mwĩrĩ nĩ ũhotaga gũkomba maĩ kuma ciĩga iria ingĩ ũgĩtwaraga brain. Watwara brain mwĩrĩ ũgatigwo wĩ dehydrated, mwĩrĩ waniara ũkahingũra mĩrango ya mĩrimũ. For example, blood pressure. Mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga maĩ thakame ĩkamata, plus mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa gĩko gĩgakorwo kĩingĩ thĩinĩ wa thakame. Ũguo ngoro ĩrageria kũhũra thakame, thakame ĩrathiĩ ĩgucĩtie nĩ ta ũcũrũ mateire thamos. Ũkĩgeria kũruta ũcũrũ mũmatu thamos nĩwonaga ũrĩa umaga na hinya piũ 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 piũ. Koguo ũguo nĩguo rĩu thakame ĩrathiĩ ĩgucĩtie nĩ ũndũ nĩ matu. Koguo ngoro ĩkanoga, ũkaheo ndawa cia blood pressure. Ndawa cia blood pressure iteithagia gũcekehia thakame. Ũguo ũngĩnyua maĩ wega thakame yaku nĩ ĩgũcekeha, na koguo nĩ ũgwĩteithia na njĩra ĩyo. Okay. Aya, tũke na watho namba 7. Namba 7 tugaga always temperate, kũgĩa na self control. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa kũgĩa na self control kana Gĩkũyũ nĩ nĩ gwĩkanĩra. Okay, self control, kũgĩa na kũmenya. Okay, self control ĩno rĩ nĩ thĩinĩ wa mĩrĩre, kũrĩa ĩno ĩhutĩtie mũtũrĩre waku wothe, mwĩhumbĩre, mĩrĩre, mĩarĩrie, mũrutĩre waku wa wĩra no nginya ũgĩe na kiasi, mbeca ti gũspendaga ovyo ovyo nĩ ũndũ ci mũhuko, no nginya ũgĩe na gĩthimi. Nĩ gĩthimi nĩ rĩtwa rĩgũcaragia. Self control, temperate nĩ kũgĩa na gĩthimi maũndũ-inĩ mothe, na nĩkĩo Paulo aratũtara atĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ gĩai na gĩthimi. Watho wa mũico nĩ nutrition, nayo nĩ ndakĩaririe, nĩ ndahutirie mũthenya ũcio. Koguo those mawatho macio 8 rĩ, mawatho macio mwĩrĩ waku ũrĩa wĩkaga hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũgĩathĩkĩra mawatho macio. Ta rĩu ũngiuma ũthiĩ Mandera kũrĩa kwĩna riũa mũno, ũnyote, ndũngĩnyota cai, ndũngĩnyota ũcũrũ, ndũngĩnyota soda, ũkũnyota maĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio nĩ kwandĩke watho water. Ũngĩruta wĩra ũnoge piũ, ehe watho ndati watho wa rest nĩ kũhurũka. Yes, ũngĩruta wĩra mũno mũno ũtekũhurũka mwĩrĩ nĩ ũregaga. No gakinya andũ koiga hai hau mwĩrĩ wakinya kaĩ nĩ warega ĩ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio nĩ kwandĩke rest. Koguo ũngĩagarara watho ũmwe wa macio 8 Mwĩrĩ waku definitely no nginya ũrĩhe. No ũrĩhaga na kĩ? Na mĩrimũ. Yes. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, ndakena, ndakena mũno nĩ ũndũ wa mawatho macio, tondũ andũ nĩ maigaga ũmacokere me mothe. Rĩu nĩ twamanyita wega nĩ mawatho 8. Rĩu rĩ, mĩrĩre nayo rĩu tũkwanjia kũrĩa, ta tuonie ũrĩa twagĩrĩire kũrĩa. Okay, tũgĩũka he mĩrĩre rĩ, reke nyanjie na mĩrimũ. Thĩinĩ wa manufacturers manual ĩno rĩ, ĩratwĩra atĩ ũhoro ũkonainie na mĩrimũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 15, Exodus. Exodus 15 mũhari wa 26, hena ũndũ manufacturer aroiga kana arĩ we Ngai. Exodus 15 verse 26 aroiga atĩrĩrĩ, ciana cia Israeli ciarĩkia kuma Misiri, makinya kũrĩa harĩa harĩa marahoka, harĩa maĩ marĩ marũrũ rĩ, hena ciugo Ngai amerire akĩmera ũũ, akiuga atĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrĩiguaga na kĩo mũno mũgambo wa Jehova Ngai waku, na wĩkage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩirwo nĩwe, ona ũthikagĩrĩrie maathani make, ona ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, niĩ na niĩ ndigakũrehithĩria mũrimũ ona ũmwe wa ĩrĩa ndarehithĩirie andũ a Misiri, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũkũhonagia. Nĩma Ngai nĩwe ũtũhonagia, gũtirĩ mũndũ ũngĩhonia mũndũ, Ngai nĩwe ũtũhonagia. No atwĩra atĩrĩrĩ, tũngĩmenyerera watho wake na irĩra ciake, kĩrĩra kĩmwe nĩ kĩu kĩa the 8 laws icio twarĩrĩria, gũtirĩ mũrimũ wa Misiri ũgatũnyita. Twĩũrie atĩrĩrĩ, kaĩ Misiri kwarĩ na mĩrimũ ĩrĩkũ? Mr. Njoroge, tũthomere haha. Ĩno nĩyo mĩrimũ ĩrĩa yarĩ Misiri. Ũtuĩria ũyũ ndĩraũrutire kuma kwĩ andũ arĩa matuĩragia fossils, metagwo paleontologists. Andũ acio meka uchunguzi. Hendikanĩte wega. Ĩĩ. Haya. Mĩrimũ ya Misiri, ta tũthomere nĩ ĩrĩkũ? Kwĩna mĩrimũ ya kansa mĩthemba yothe. Kansa ya mĩthemba yothe yarĩ Misiri. Haya, kwĩna mĩrimũ ya ngoro ithuĩ cardiovascular. Cardiovascular diseases, kana nĩ kũrũgama kwa ngoro, kana nĩ blood pressure, kana nĩ stroke, yarĩ kuo. Haya, cirrhosis nĩ ĩrĩkũ? Cirrhosis nĩ mũrimũ wa ini ĩrĩa ĩnyitaga mũno arevi na thigara, mũndũ Kũihũra ũnyuaga. ini maĩ. Ĩĩ. Ini kũgĩa maĩ. Ĩtagwo liver cirrhosis. Ĩĩ. Degenerative joint disease, mĩrimũ ya marũngo. Degenerative joint disease nĩyo mũthĩ twĩtaga arthritis, na Gĩkũyũ tũkawĩta mũrimũ wa heho. Ĩĩ. Haya, tooth decay nĩ kũgubutha kwa magego. Tooth decay nĩ kũbutha kwa magego. Malaria. Malaria marĩ Misiri. Haya, bilharzia. Bilharzia yarĩ Misiri. TB. TB yarĩ Misiri. Hemorrhoids. Hemorrhoids nĩ mũrimũ wĩho andũ marwaraga na gũkũ thutha njĩra ya gũthiĩ kĩoro, ũkoimĩra tũnyamũ, na ũgĩthiĩ kĩoro tũnyamũ tũu tũkoira thakame, ũcio wĩtagwo hemorrhoid, warĩ Misiri. Na diabetes. Na cukari yarĩ Misiri. Rĩu angĩkorwo mĩrimũ ĩno yarĩ Misiri ĩ, ũmũthĩ mĩrimũ ĩno twĩnayo? Ĩkuo na nĩ mĩingĩ mũno. Nĩkĩ gĩatũmĩte andũ a Misiri marware mĩrimũ ĩno? Yo imanĩte na kĩ, nĩgetha tũmenye, nĩgetha tũkĩgarũrĩre, tũnyihie, tũtigathiĩ na mbere ĩtigathiĩ na mbere gũtũnyita. Wathoma Thama 16 kuma verse 1 nginya 4, ndigũthoma yothe, ngwenda gũthoma o verse 3. Ĩkoiga atĩrĩrĩ, nacio ciana cia Isiraeli ikĩmera atĩrĩ, nĩ Musa na Harũni ũrerwo, narĩ korwo nĩ kũragwo tũragĩirwo nĩ guoko kwa Jehova oro kũu bũrũri wa Misiri, hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga tũthiũrũrũkĩirio nĩ nyũngũ cia nyama, ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩaga mũgate o nginya tũkahũna. Nĩ ũndũ rĩ mwatũrutire kũu mũgĩtũrehe werũ-inĩ ũyũ mũrage kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe na ng'aragu? Verse 4, hĩndĩ ĩyo Jehova akĩra Musa atĩrĩ, nĩ ngũmurĩria irio, nĩ ngũmurĩria irio ciume igũrũ o ta mbura, nao andũ nĩ makoimagara o mũthenya o mũthenya makongania cia kũmaigana. Kwoguo Misiri, mĩrimũ ĩno ya Misiri yarehetwo nĩ lifestyle, na nĩkĩo Ngai aramera atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndamũruta Misiri na mũtirarĩa lifestyle ya Misiri, rĩu ngwenda kũmũhe a new lifestyle, a new change of diet. Koguo mĩrimũ ya Misiri yarĩ ya lifestyle. Mĩrimũ ĩno ũmũthĩ twĩnayo yumanĩte na ndũĩ na mĩrĩre na lifestyle, na nĩ ũndũ ũcio Ngai endaga kũndirwo na mĩrimũ ĩno atĩa? Na njĩra ya gũcenjia lifestyle. Lifestyle amacenjeria na kĩ? Amacenjeria na diet ĩro amahe, amera ekũmaurĩria irio ciumĩte igũrũ. Irio icio ciaumaga igũrũ rĩ, amaheire ciarĩ irio irĩkũ? Tareke tuone ciarĩ nĩ irĩkũ icio Ngai endaga kũmahe that time, nĩgetha tũingĩre rĩu diet iria ithano. Nĩndoigire there are 5 diet haha, nĩgetha rĩu tũkĩrĩkia tũmenye atĩrĩrĩ nĩ diet irĩkũ tũkũhũthĩra nĩgetha mĩrimũ ya Misiri tweheranĩrwo nayo, twĩrigĩrĩrie. Okay, thĩinĩ wa Thaburi 78 verse 23 na 24, Ngai akoiga nowe agĩatha kũrĩa matu-inĩ, agĩkĩhingũra mĩrango ya igũrũ, akĩmaitũrũrĩra mana ta mbura marĩe, ngano ya kũu igũrũ rĩ nĩyo akĩmaheire. Kwoguo diet ĩrĩa Ngai amahe diet ya grains, mana mana twerwo nĩ ngano. Na ũrĩa wothe ũgũtoria mbara thĩinĩ wa thĩ ĩno tũkinye mũciĩ wa matu-inĩ, thĩinĩ wa Revelation 2:17 nĩ tũigĩrĩtwo thani ya mana matu-inĩ. Na wathoma thĩinĩ wa Isaiah 65 verse 25, Ngai akoiga atĩrĩrĩ, njũi na kagondu ikarĩaga nyeki hamwe, naguo mũrũthi ũrĩage rũa rwa ngano. Rũa nĩ mahuti. Ũguo matu-inĩ nĩ tũrarĩa ngano, twarĩa ngano mahuti makarĩo nĩ mũrũthi. Ũguo nĩguo Ngai aroiga. Koguo diet ĩno aheire ciana cia Israeli endaga kũmacokia thĩinĩ wa his original diet. Nĩ ũndũ ona twaima thĩinĩ wa thĩ ĩno, diet ĩno noyo tũgathiĩ nayo na mbere. Okay, so diet ĩno rĩu nĩgetha ĩtũingĩrie rĩu thĩinĩ wa the 5 diet, tũcoke rĩu thĩinĩ wa Genesis 1. Nĩ twathomire irio cia mbere iria Ngai aheire Adam. Amũheire tũuthi tuothe tumagia mbegũ, na tũkĩona ngano thĩinĩ wa Ezekiel 4:11. Ngano nĩyo yanjĩtie hau, ngano, cairi ĩrĩa twetire mbarĩ, mboco, ndengũ, mwere, ngano njirũ ĩrĩa twetire oats, na matunda marĩa mena mbegũ thĩinĩ. Ti macungwa ma South Africa seedless. Ũmenye rĩu nĩ mũndũ ũthondekete, nĩkĩo rĩciarĩte rĩte na kĩ? Na mbegũ. Rĩte na mbegũ. No itunda rĩa Ngai original rĩrĩ na kĩ? Rĩna mbegũ. Rĩna mbegũ. Koguo that was the first diet. Nĩ kĩ kĩndũ tũkuongerera thĩinĩ wa diet number 1? Thĩinĩ wa diet number 1 hena nuts. Nuts nacio tũgũciruta kũ? Thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Haibrania. Thiĩ na niĩ Haibrania 9. Ũngĩrutia hau mbere ndigũthoma yothe, ngwenda gũthoma verse 4, no nĩ wega ũthome kuma hau mbere. Haibrania 9 yaragia ũhoro wa hekaru ĩrĩa Musa erirwo athondeke kũrĩa werũ-inĩ nĩgetha Ngai aikarage hamwe nao. Hekaru yarĩ na 3 parts. Kwarĩ na outer court harĩa mathĩnjagĩra tũgondu, kwarĩ na harĩa hatheru na nĩ haigĩtwo mĩgate, na mĩgate ĩyo yathondekagwo na ngano. Yaigagwo mĩgate 12 o mũthenya o mũthenya ĩ mĩhiũ. Na Jesu menye rĩrĩa okire aheire kĩrĩndĩ mĩgate ĩyo. Kĩrĩndĩ kĩa mbere 5,000 gĩkĩhũnio na mĩgate 5, kĩrĩndĩ gĩa kerĩ 4,000 gĩkĩhũnio na mĩgate 7. Ĩyo nĩ mĩgate igana 12 ĩyo yaigĩtwo thĩinĩ wa hekaru. Harĩa hatheru ha hatheru rĩ, the most holy place, hena indo ciarĩ ho. Tareke tuone diet nĩ irio irĩkũ Ngai aigĩte hau iciaheire mũndũ. Verse 4 ĩkoiga nĩyo yarĩ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba, na ithandũkũ rĩrĩa rĩa kĩrĩkanĩro rĩahumbĩirwo na thahabu mbarĩ ciothe igũrũ na thĩinĩ. Na thĩinĩ warĩo nĩ harĩ nyũngũ ya mana, yarĩ nĩ harĩ nyũngũ ya thahabu yarĩ na mana thĩinĩ. Koguo hau hatheru ha hatheru hau Ngai aikaraga rĩ, harĩ na nyũngũ ya mana. Na mana twerwo nĩ ngano. Na ngano ĩno nĩyo Ngai aheire ciana cia Israeli. Nĩkĩ kĩngĩ kĩarĩ hau thĩinĩ? Na rũthanju rwa Harũni rũrĩa rwathundũrĩte. Harĩ na rũthanju rwa Harũni thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, na rũthanju rũu nĩ rwathundũraga rũgaciara ndũĩ. Thĩinĩ wa Ndari 17 mũhari wa 8 ĩgatwĩra ũũ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Musa akĩroka gũtonya hema-inĩ ya ũira, na atĩrĩrĩ, rũthanju rwa Harũni o rũu rũkoniĩ nyũmba ya Lawi rũgĩkorwo rũthundũrĩte na rũkaruta kĩro na rũgaciara matunda meru metagwa ndothi. Ndothi. Ndothi na gĩthũngũ ciĩtagwo almonds. Almonds nĩ nuts ici. Ici. Ici nĩcio ciaciaraga. Cikũraga kũ kwanja? Ici kenjuge I'm not very sure kũrĩa ikũraga, no tũcigũraga ũngĩthiĩ Ngara nduka-inĩ cio ĩndĩ nĩ ũgũcikora kuo. Irĩagwo atĩa ici kwanja? Ici Tũcirĩaga ta nuts na ici tibataraga gũkarangwo ona rĩu ũngĩikia kanua mbembe ĩmwe. Haya. Nguta inyuĩ mũcitaga gandania. Ihana gandania, gandamia. They are very sweet, very tasty. No tũcirutaga iria. Tũkĩruta iria ũgũcirinda maĩ-inĩ haha, ũcoke ngothi ĩno nĩ ĩgũtota, ũrute ngothi ĩgũtigwo ĩ very white. Yatigwo ĩ white wĩkĩre blender-inĩ macini-inĩ na maĩ, ũbrendi yuma iria. Ũngĩenda gũ sweeten no wĩkĩre grape, no wĩkĩre grape, no wĩkĩre date, no wĩkĩre anything to make it sweet. Ũkamĩhũthĩra ta iria. Rĩrĩ nĩ iria rĩega mũno, rĩteithagia arwaru a pressure na diabetes. Almond cina potassium na magnesium iria irabatarania kwĩ mũrwaru thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. Koguo nĩwona rũthanju rwa Harũni kũu thĩinĩ gũtirĩ tĩri, no nĩ rũraruta kĩro, rũkaruta matunda na rũkaruta ici almond. Almond citagwo ndothi. Ndothi Gĩkũyũ, Gĩthũngũ nĩ almond. Na nĩkĩ kĩngĩ kĩarĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩu na ihengere iria igĩrĩ ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro. Koguo harĩa Ngai arĩ rĩ, athiũrũkĩirio nĩ irio. Hena tuona hena mana, mana nĩ grains. Okay? Ici ciraruta kĩro, ikaruta matunda, hena matunda. Igacoka matunda macio makũra makaruta nuts. Hena nuts. Nĩwona original diet. Cereals, grains, matunda na nuts. Diet ĩyo rĩ, Ngai arutire wĩra mũthenya wa gatatũ, ũmbi wake wa gatatũ, nde kĩndũ kĩngĩ ombire tiga irio icio, na akiuga it was good. Ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩagĩte thĩinĩ wa irio iria Ngai ekire atĩa ombire. Na mũndũ akĩheo diet ĩno gũtarĩ mehia, mehia maingĩra rĩ, Ngai akĩona mũndũ ũyũ nĩ ekũrwara, reke ndĩmuongerere diet ĩngĩ nĩgetha angĩrwara rĩ ĩmũteithie. Diet number 2. Diet number 2 ĩ Genesis 3:18, kĩambĩrĩria 3:18, ĩkoiga atĩrĩrĩ, tĩri warĩkia kũrumwo, Adamu akĩrwo ũũ, naguo nĩ ũgũkũmerera mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ, na ũrĩrĩaga tũhuti o twa mũgũnda. Ũguo diet ya kerĩ nĩ tũhuti twa ndũĩ twa mũgũnda. Tũhuti twa mũgũnda nĩ tũrĩkũ? Nĩgetha tũ understand nĩ ta tũrĩkũ. Thĩinĩ wa Thaburi 104 verse 14, Ngai akoiga atĩa? Thaburi 104:14, nĩ watũmaga nyeki ĩringũre ya kũrĩo nĩ mahiũ, na agakũria indo cia kũmera iria irĩ ũteithio harĩ andũ, tĩri-inĩ gũkiumage irio. Ici nĩ nyeni, mboga iria ciothe ciĩkũragia. Mbura ĩraura, mĩgũnda yothe ĩiyũraga mboga. Ona mũndũ ũtarĩ mbeca cia gũthiĩ thoko nĩ ekuona mboga cia gwĩka atĩa? Kũrĩa nginya waru wa maitĩka. Waru wa waitĩka, terere, managu, togotia, gwitũ kwĩ nyeni twĩtaga karĩmĩ ka ndia, mũkore ihu. Tũgetaga mũhika na ihu. Mũhika na ihu. Ithuĩ tũgetaga mũkore ihu. Gĩcũgũ proper. Mũthũnga. Mũthũnga twaheaga thungura. Mũthũnga twaheaga thungura, no mũthũnga nĩ natural insulin. Atĩ? Mũthũnga ũkoragwo na natural insulin. Ĩrĩa twaigire mũndũ wa mũrimũ wa cukari. Mũrimũ wa cukari, mũndũ wa mũrimũ wa cukari angĩmenyera kũhũthagĩra mũthũnga, nĩ kũmũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Koguo nyeni icio rĩ, Ngai agĩkĩra ndawa kũu. Na ndawa ici rĩ, oiga nĩ cia gũteithia ũteithio harĩ mũndũ. Gĩthũngũ kiugaga for the service of man. Ngari yaku Mr. Njoroge, yakinyia ihinda rĩho ũmĩtwaraga garage ĩgekwo service. Ĩkarutwo irore mũkũrũ, ĩgekĩrwo iro mwerũ. Mwĩrĩ macini ĩno nayo, Ngai abangĩte ĩkagwo service nĩ nyeni ici. Tũhuti tũtũ twa mũgũnda, watũrĩa, ndicũ rĩrĩa ũrekĩrĩte, ĩgathengio, ũkamũkĩra betũrũ ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Hau nĩ biũ. Hau nĩ biũ. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ ma thengiũ tũteng'eria, ambia twĩre ũhoro wa haha nĩgetha mathaa matigakorwo mathira nĩgetha tuoe ciũria kuma kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera. Haha rĩu nĩ thani ĩno nĩkĩ ĩnayo? Thani ĩno rĩ, ĩna indo imwe cia iria Ngai ombire. Nĩ twaria ũhoro wa nuts. Haha hena mboga. Mboga ĩno ĩtagwo celery. Na ndĩrĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ? Rĩtwa rĩa Gĩkũyũ ndiũĩ. Tondũ ndiramĩona Gĩkũyũ-inĩ mũno. Na ũngĩrora mũmbĩre, yaani indo ici ndĩrenda kũprove atĩrĩrĩ, indo iria Ngai ombĩte, ombaga ina resemblance ya part cia mwĩrĩ. Atĩ wacihũthĩra nĩ igũteithia part ĩyo. Mboga ĩno ũguo ĩhana, ũngĩmĩrora, Ĩhana tarĩ ndania. Yũmbĩtwo na mũmbĩre wa mahĩndĩ. Mboga ĩno ĩkoragwo na sodium 23% na mahĩndĩ maku mabataraga 23% ya sodium. Koguo rĩrĩa wagĩte, rĩrĩa mwĩrĩ waku waga sodium, ĩrutagwo thĩinĩ wa mahĩndĩ, mahĩndĩ maku magatuĩka weak. Matigwo me weak, ũngĩhũthĩra mboga ĩno nĩ kũ replace the sodium ĩrĩa ĩkwagĩte. Ĩno nĩ nyanya. Nyanya ĩno ngĩrora nyanya ĩno ĩna shape ya ngoro. Na nyanya ĩno Mr. Njoroge, ũngĩmĩtinia na gatagatĩ, ũngĩmĩtinia na gatagatĩ ĩna 4 chambers. Ngoro yaku, ngoro ya mũndũ ĩkoragwo na chambers cigana? O icio. O icio inya. Ũguo no yombĩtwo ĩna shape ya ngoro, nĩ njega na thakame na nĩ ngoro, na nĩ njega na ngoro. Nyanya. Nyanya. Na wĩrĩ kũmĩrĩa ĩ njĩthĩ? Nĩ tũcirĩaga ci njĩthĩ, particularly tugaga indo irio njĩthĩ tũcihũthĩre mũno thĩinĩ wa diet citũ. Nĩkĩ gĩtũmi? Tugaga muoyo umaga kwĩ muoyo. Jesu nĩ muoyo wake arutire nĩgetha tuone muoyo. Koguo rĩrĩa tũkũhũthĩra indo njĩthĩ cina muoyo gũkĩra indo nduge. Indo nduge ikoragwo dead food. Ici nĩcio ci muoyo. Haya. Okay. Rĩrĩ nĩ ikorobia. Kwani mũrĩtaga atĩa? Tũmetaga makondobia. Oh. Ikondo mameta atĩ maguna ngui nĩ kũmaruma. Metagwo ũguo nĩ ũndũ nĩkuo ngui ihũnagĩra. Ikorobia rĩrĩ narĩo ũngĩrĩtinia ũguo rĩhana, rĩna shape ya umbu harĩa mwana akũragĩra. Haya, nĩwamĩona? Ndona. Ĩno nĩ umbu, haha nĩ cervix. Njĩra ya nyũmba ya mwana. Njĩra ya nyũmba ya mwana. Atumia mangĩmenyera kũrĩaga ikondobia rĩmwe o mũthenya o mũthenya, rĩteithagĩrĩria na hormone balancing. Na ũmũthĩ twĩna families nyingĩ cina thĩna nĩ ũndũ wa hormonal imbalance. Okay? Koguo rĩrĩ Ngai akĩrĩũmba. By the way, it was so amazing atĩ kuma rĩaruta kĩro nginya rĩkũre, rĩkũraga na mĩeri 9. Haya. Yeah. Ikorobia. 9 months. Nĩkĩo rĩna ũteithio mũno particularly kũrĩ atumia. Nĩwona ĩyo nĩ nyũngũ ya mwana, ĩyo nĩ cervix. Haya. Ĩno nĩ karati. Karati ĩno ũngĩmĩtinia, tarora ringi icio cihana ritho. By the way, hana ritho rĩa mũndũ thĩinĩ. Rĩu nĩ ritho rĩa mũndũ. Na science ĩratwĩra atĩa? Tũrĩe karati maitho mone wega, nĩgetha maitho meke atĩa? Mone wega. Mone wega. Koguo nĩ wona rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa manufacturers manual ya Ngai witũ, ũrĩa arĩ na mũbango mwega na mũndũ, nĩkĩo aratwĩra tũngĩmwathĩkĩra tũkũrĩa, I mean, mĩrimũ nĩ ĩgwĩka atĩa? Ũhũthĩre nyanya wega, ũhũthĩre ikondobia wega, ũhũthĩre karati wega, maitho mone. So most of the foods ekĩrĩte ndawa ciake kuo. Haya, na njĩra nguhĩ rĩu ũtegũtarĩria rĩ, watho wa mbere ugire nĩ handũ ndĩraiga tũcomokerere watho wa mbere. Watho wa mbere nĩ kwĩhoka Ngai. God trust. In fact, mere mandĩke rĩtwa God's plan. God's plan ĩrĩa ikũrũkĩte mũbango wa Ngai ũrĩa arahũthĩra nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo G ya mbere nĩ godly trust, kwĩhoka Ngai. O ĩrarũgamĩrĩra open air, rĩera, kũndũ kwĩna rĩera rĩega. D ĩkarũgamĩrĩra daily exercise, exercise cia mũthenya o mũthenya. S ĩkarũgamĩrĩra sunshine, riũa, riũa, mũndũ ate riũa. Na nĩ kariũa ga kĩroko, riũa rĩauma nginya thaa 3 na kariũa ga thaa 10 nginya riũa rĩthũe. P ĩkarũgamĩrĩra proper rest, kĩhurũko, na nĩkĩo ndoiga mathaa minimum 7-8 hours nĩgetha twĩkwo genetic repair. Haya, C ĩngĩ nĩ L. L, lots of water, maĩ. Nĩ ndaririe ũhoro wa maĩ nĩkĩo itararia ũmũthĩ. A, always temperate, kũgĩa na kiasi maũndũ-inĩ mothe, kũgĩa na gĩthimi maũndũ-inĩ mothe. Na N ĩkarũgamĩrĩra nutrition, diet, mĩrĩre. Rĩu nĩyo tũgũgĩtwarithagia na mbere. Maũndũ macio mothe nĩmo mawatho marĩa manana. Ciũria iria tũmĩte nĩ nyingĩ mũno na ngwĩciria nĩ ngũgeria kũhutia cigana ũna, nĩ njũĩ mathaa mateng'eretie mũno na nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa watarĩria. No ũrĩa tũhana nĩ kĩrĩa tũrĩaga. Kĩrĩa tũrĩaga, we are what we eat. Does what we eat affect our health? Rora mũndũ ũcio. Mũrwara nĩ kĩrĩa arĩte. Ũcio nĩ kĩrĩa arĩte. Nona ena mũtonyi wa thigara kanua na kĩrĩa arĩte. Indo iria arĩte nĩcio itũmĩte akorwo ahana ũguo. Rĩu nĩwona ena ndagĩtarĩ aigana maramũthima hau. Mĩrimũ mĩingĩ is as a result of what we eat. Haya. Haya, ĩyo nĩ ĩmwe. Haya, nĩkĩ kĩngĩ mũndũ kwenda kũrĩa wega nĩ itua mũndũ atuaga? Kũrĩa wega is a choice. Kũrĩa wega is a choice. Ona mbere ya choice hena gaka, you are what you eat. Ĩno nĩ nyamũ ĩrĩa metaga mbaga. Yes. Indo icio rĩu mũndũ kĩrĩa ararĩa nĩkĩo gatuĩkaga ũguo ahana, nĩ kĩrĩa ararĩa. Kĩrĩa ũrarĩa ĩ gĩthiaga gĩkaingĩra thĩinĩ wa thakame na kĩu nĩkĩo gĩgũgwaka. Ta rĩu for example, nĩ warĩa a heavy meal hwainĩ na wathiĩ toro, okay, wathiĩ toro rĩ, mwĩrĩ waku ndũrahitaji energy. Energy ĩgũtwarwo kũ? Ĩgathiĩ ĩgatuĩka stored somewhere thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, build up yo yothe ĩgathondeka maguta. Maguta macio magathiĩ na mbere, ũgakoraga mũndũ gũkũ gũkinyĩte o gũkũ, ena ũritũ mũingĩ makĩria nĩ kĩrĩa arĩte. Okay. He mũndũ ũranjĩra no ende ũthiĩ kwao kanitha kwao ũtarĩrie andũ ũhoro ũcio wa mĩrĩre mĩega. Nĩ ũyũ aranjĩra etagwo chairman Ngigo wa kũndũ gwĩtagwo kwa Michael. Kwa Michael. Tũkĩrĩkia nĩ ngũmahe namba yakwa ya thimũ. Thank you. Mangĩnjarĩria nĩ tũkwaranĩria. He mũndũ ũranjĩra ena irregular periods, abatiĩ kũrĩa kĩ? Irregular periods, number one, ambe check diet yake. Acheki diet, acoke nĩ kũhũthĩra avocado, nĩ tũhũthagĩra, twĩkaga overhaul ya diet, tukamenya nĩ kĩ kĩu kĩratũma period ciage gũka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ kĩ ararĩa, nĩgetha twacenjia rĩ, o toguo Ngai endete gũcenjeria andũ a Isiraeli rĩ, maũndũ magĩre. Haya, mũndũ akaiga atĩ nĩ akena mũno nĩ ũrĩa wa andũ mekwenda gwĩta kwao nĩgetha ũthiĩ mathomithie. Insulin plant ĩrĩa ugire ya mĩthũnga ĩrĩagwo atĩa? Mũndũ amĩoya amĩrĩaga atĩa? Mũthũnga nĩ kũrĩ andũ momithagia mũthũnga makamĩendia ĩ powder, na gĩcagi no ũngĩona mũthũnga ũtue ũcamũre maĩ ngirathi, ngundi ya mũthũnga wĩkĩre in that water, ũkunĩke mahore, tũmĩtaga infusion. Mahora no ũnyue. Yeah. Haya, ĩkĩrĩa haya, Njoroge ĩra Margaret ũrutani wake nĩ mwega mũno. Ĩyo diet natural nĩ ya magegania, makongo karati, makongo karati, mboga ĩ kwa ũingĩ. God's plan is great. Ũrĩa nĩ mũndũ wĩtwo Mama Roy kũrĩa Donho maranjĩra indo icio ũragweta rĩu nĩ ironeka nĩ irakũra kwaura. Nĩ irakũra kwaira. No nĩ ndĩ na wito nĩ tũcokere irio iria cia ndũire, nĩ tũhande indo iria cia ndũire, tũhande ikwa, tũhande ngwacĩ, tũhande mĩanga, tũkũrie marigũ. Irio icio nĩcio igũtwaka finally, tondũ na Mr. Kamau nĩ aroka gũtweheria haha. Nĩkuona kanitha arĩa athira. Ithaa rĩathira rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩkĩrĩte diesel nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, he tũgwĩka atĩa? Hau nĩho ngwendaga kũrĩkĩrĩria. Tũkũruta gĩko kĩu mwĩrĩ atĩa? Tũkũruta gĩko kĩu mwĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ? Gĩko kĩu tũkĩrutaga na natural irio cia mũthemba ũyũ, vegetable juices, gwĩkagĩra irio njĩthĩ nĩcio kachumbari percentage nene thĩinĩ wa irio ciaku, na hena kĩndũ Kachumbari gakorwo na kĩ na kĩ na kĩ? Ici ici ciothe. Biribiri nĩ njega? Biribiri in small quantities. Ndũkarũrie biribiri. Ndũkarũrie biribiri. Yeah. Haya, na kachumbari nĩ gegũteithia kũ detox kana kũruta gĩko mwĩrĩ-inĩ. Kachumbari ũngĩhũthĩra rĩu irio njĩthĩ kwa wingĩ, like 70% nĩ irio njĩthĩ, 30% nĩ cooked. Okay, na mboga icio, tũnyeni tũu, tũhuti twa mũgũnda, every day thani yaku ndĩkage a portion ya tũhuti twa mũgũnda, tũnyeni tũu. Haya, andũ angĩ macokete kũrĩa mathiĩ kũndũ mahe irio cia buffet rĩ, akehũrĩria matunda rĩrĩa amba kũrĩa na arĩte nginya nyama. He ũndũ matunda mekũmwĩka? Ũngĩrĩa matunda thutha wa irio, irio ici ciothe warĩa ithiaga ikaferment. Ferment nĩ ta Kũgagata. Kũgagata. Ciagagata ũgathondeka kaindustry kanini ka njohi nda yaku. Ũgagatu ũcio wĩna mathĩna maingĩ mũno ũkocaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Maybe next time nĩtũgeria. He kĩndũ kĩmwe ngwendaga kwarĩrĩria gĩa kũ detox mwĩrĩ. Ngoretwo ngĩka na nĩ njokagĩria mwarimũ wakwa wa research, Dr. Kathungu, Kenyatta University, ngatho nĩ ũndũ wa gũthomithia research. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrekaga research ũtuĩria wa to detoxify, ndĩrakorire kĩndũ kĩa magegania, Mr. Njoroge, gĩtagwo makara, activated charcoal. Na ũngĩthiĩ harĩa Health U Shop, kapaki ka ngiramu 250 marakendia 17 1795. Makara ndĩraka map na 29 researches ciĩkĩtwo ikoniĩ makara, na nĩ ngwenda andũ mathiĩ magugu thĩinĩ wa website ya World Health Organization website, makore activated charcoal ĩrarĩrĩrio atĩa. Na makoi ma researchers aingĩ maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa first aid kit yaku ya nyũmba ndũkage ndũkage makara kuo. Makara ma mĩtĩ ma makara makara. Makara no ti makara ma mĩtĩ yothe. Nĩ makara ma mũtĩ wĩtagwo eucalyptus kana coconut. Makara marutaga wĩra ta magnet thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũngĩiga magnet ya cuma iria cia ciothe ikũrũga ciũke haha. Wekĩra ikara rĩu mwĩrĩ in drinking ũrogi ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũrũgaga ũkĩanyitĩra gũikara. Ũguo wathiĩ kĩoro ũkaruta toxins ciothe iria ciuma thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Thakame yaku Mr. Njoroge ĩgagĩtigwo ĩ theru. Actually mũrimũ ũrĩa mũnene twagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra nĩ thakame yaku gũkorwo ĩna gĩko. Yes. Mathaa maitũ nĩ matiratwĩtĩkĩria. Uga namba yaku tũthiĩ tondũ andũ nĩ marĩmĩtĩtie na tũtingĩhota gũkwĩra o kuga namba tu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07227 449 538. Cokera rĩngĩ. 0727 449 538. Ngoragwo PI barabara ya gũthiĩ Njũkĩ-inĩ. Ũngĩambata na njĩra ya Njũkĩ-inĩ wĩ PI nĩ ũkũngora. Gilead. Thank you mũno, asante sana. Ũcio nĩwe tuma nake Kamau tũtingĩhota kũria cira nĩ tũraingatwo mathaa nĩ moru ma. Nĩguo nĩ ndĩrona ũguo ithaa rĩthiĩte mũno tũtingĩũria kĩũria no ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra na mwĩroreri mũririkanage nĩ atĩ warĩa nyama icio nyingĩ ũcoke ũrĩe matunda cia ferment ituĩkaga kĩ? Gacohi. Ituĩkaga njohi. Na tũrathiĩ hau ha nyama Mr. Kamau. Ũkenyongerera hanini ha nyama. Hĩndĩ ĩrĩa warĩa nyama, nyama digestion system itũ ndĩrĩ provision cia gũthĩa nyama. Nyama nĩ kũbuthabuthaga. Na yabutha ĩrikwayaga ĩitĩrĩrio acid nyingĩ nĩgetha ĩbuthe. Nĩgetha ĩrutwo. Na warĩa nyama ũmũthĩ ũgathiĩ kĩoro kĩa nyama ĩyo thutha wa thikũ cigana? 3. Ndiumaga mwĩrĩ until 3 days are over. Thank you mũno. Asante. No igua maũndũ maingĩ mũno twathoma mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ kĩrĩa tũrĩaga nĩkĩo gĩtũtuaga ũrĩa tũrĩ. Thank you mũno. Ndingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe ta ndakuona nginya we Charles Wachira wa Ngai cia Ndago ndona uma mĩtambo-inĩ na waiga nĩ wakena mũno. Ma andũ aingĩ mũno mathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri magĩkenaga mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩtwathomithio nĩ Mrs. Margaret Nyaga na nĩ wakiuga kũrĩa akoragwo nĩ akũhe namba yake ya thimũ rĩ kũguo ngwĩciria nĩtwarĩkania nawe no mathaa mangĩtĩkĩrĩka na mũthenya ũngĩ wĩtĩkĩre na oka gũtũthomithia maũndũ maya ma mĩrĩre mĩega. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na kĩrĩa kĩngĩ nguongerera tindia wega. Ti ta gũkũ kumagwo njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Gĩkwa no ndĩrarĩa. Ĩthondekete mũno.